Hĩndĩ ĩyo wagweta ithe wa Cikũ, ona niĩ njĩtagwo ithe wa Cikũ, na rĩu niĩ ndĩkĩrĩ ithe wa Cikũ maita merĩ, tondũ maitũ etagwo Wanjikũ na nyina wa Grace etagwo Wanjikũ. Koguo ũmwe ndamwĩtire Gacikũ nake ũcio ũngĩ ngĩmwĩta Wanjikũ. Rĩu niĩ ndĩkĩrĩ rirĩ ithe wa Cikũ. Rĩu itekwaria maũndũ maingĩ, nĩ ndakena na gĩtũmi kĩa njũke haha ũmũthĩ nĩ he mũra mũndũ ũcio ũmwe ũheanĩte mahiga. Nĩ niĩ ndamũbundithirie wĩra, twenjaga nake mahiga kũrĩa Kilifi makĩria ma mĩaka ta 7 eka e mwana e mwanake mũnyinyi. Ngĩmũnyitĩrĩra, ngĩmũtũma kũu agĩkorwo e manager wakwa, akĩndutĩra wĩra mwega na agĩcoka akĩhota gũtherema. Rĩu akĩrĩ haha nake ndaigua ndakena, ndiũĩ harĩa Mũngai arĩ. Mũngai e hakuhĩ? Okay, ndarĩ hakuhĩ. Ĩĩ, nĩ magĩteithanĩtie mũno na niĩ ngakĩona nĩ wega. Njuge atĩrĩ, bishop ũyũ witũ wĩ haha anyitire guoko kuma hĩndĩ ĩrĩa nĩ ndarũgamire Kabete tũgĩcindana na Waititu. Niĩ ndũire thirikari-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Mũcai etirwo, nĩ ndarũgamire gĩtĩ kĩa MP wa Kabete, na kuma harĩa twanjirie campaign mũthuri ũyũ anyitĩrĩire o mũthenya o mũthenya. Campaign itũ ĩkĩhana ta yatharara tondũ my father nĩ etirwo gatagatĩ-inĩ kau, na tũgĩeterera nginya andũ aitũ marĩa makoragwo kũndũ kũraihu moke, na nĩ twarĩ na tishawishi tũthiĩ na mbere kana tũtige. Is it bad luck kana tingĩ? Rĩu ndirĩ ndikariganĩrwo ũhoro ũcio arauga wa kũhoera hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ ICU. Niĩ nĩ niĩ ũmwe andũ arĩa mangĩrwo mũndũ ũrĩ wakorwo akuĩte agacoka, tondũ gũikara ICU ũtekuonwo nĩ mũndũ ona ũtiga ndagĩtarĩ. Ndaikarire ICU itarĩ ndauma ona mũthenya ona ũmwe mĩeri 2, nginya mahũri makwa nĩ marĩ momũ biũ, matuĩkaga nĩ mathirĩte biũ kĩndũ na kĩndũ ta 90%. Nĩ gũkũra macokire magĩkũra, na tondũ wa mahoya mau mũkũigua na mahoya, hinya wa mahoya wĩkuo, hinya wa mahoya wĩkuo. Gũgĩkinya handũ ndokagĩra, nĩ ndarũire mbara ona niĩ. Ndĩ ũtukũ nĩ ndarikana rĩmwe ndakinyagwo na kĩndũ kĩnene mũno gĩthũri, ngaremwo nĩ nani, ngatindĩka mũno na ngarĩra mũno. Rĩu kuoguo nginya gũgĩkinya niĩ ndiakomaga ũtukũ, ndakomaga mũthenya gwakĩa mũthenya. Bishop, niĩ nderitwo nĩ mũndũ atĩ mũndũ ahenagĩrio ũtukũ. Rĩu kuoguo nĩ ndakĩregire gũcoka gũkoma. Rĩu mahoya, bishop, nĩwaigua harĩa twaima nake, nĩwaigua ningĩ kũrĩa twarora. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa Ngai, na Ngai nĩ arathimaga andũ ake. Nĩ nyonete ũrĩa akũrathimĩte na ũthiĩ na mbere na ũgatwĩtaga, tondũ andũ amwe nĩ ona ngari ĩrĩa ĩtararuruma ĩigagwo handũ karĩma-inĩ, yategũrwo ihiga ĩgagĩka atĩa? Ĩgakĩruruma. Koguo andũ a Ngai, niĩ nĩ ndakena na ndoka gũkũ gwa ithe wa Cikũ, ndaigua nĩ ndahutio mũno nginya nani no ndaita rĩithori ndĩ wa ngoro hũthũ. Ngai wa muoyo amwĩke wega. Reke mũgeithio nĩ mũtumia wakwa gwĩtwo Grace. Nĩ ndamũgeithia, mwageithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ na Bishop Kiengei. Tumĩte karũgendo karaihu mũno, ndikwenda gũtaũra maũndũ mau ũmũthĩ, no Ngai endelee gũkũrathima na ndũkananoge. Na ndakwĩrire gũtirĩ mũtĩ mwega ũtaikagĩrio mahiga, ũguo ndũkanoge. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrona wĩikĩirio mahiga mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ona ararehe kĩũndũ kĩngĩ, na nĩ ndĩramenya nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Reverend Joy, the same, Ngai akũrathime mũno nĩ gũtirĩra bishop witũ. Andũ a Maĩ Mahiũ, ngũmũria mwĩhe hinya mũno na mwendelee na gũtirĩra bishop witũ. Ũndũ ũngĩ, ona hĩndĩ ĩyo gwakuo ndakorirwo ndaheo kana kanini, na mũthee nĩ amobilizire andũ na kũrĩa twaikaraga hanini tũgĩtũmana irio rori 2. So Ngai endelee kũmwĩka wega na family cianyu. Atumia mwĩhe hinya na athuri mwendelee kũmũ support. Ngai amũrathime mũno. Amen. Tuwapigie makofi mazuri. Andũ acio nĩ andũ ega, nĩ tondũ ithe wa Cikũ kĩrĩa abataraga, ndabataraga mbeca, abataraga wendo. Kĩũndũ kĩrĩa agereire ti mbeca abataraga, abataraga wendo nĩgetha ahingũre nyũmba ĩrĩa, tondũ ndikwenda rĩu gũkĩria makĩria ma hau, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũnengera ithe wa Cikũ nyũmba. Mũndũ ũngĩhota kũhumbũria ibuku rĩake, Kĩrĩkanĩro gĩake, Akorintho wa kerĩ 1, Akorintho wa kerĩ 1, ciugo ici nĩcio ndĩrenda cingĩre ngoro-inĩ ya ithe wa Cikũ. Second Corinthians chapter 1 from verse 3. Akorintho wa kerĩ ĩmwe kwambĩrĩria mũhari wa gatatũ ĩrauga atĩrĩrĩ, rekei tũcokerie Ngai na Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ngatho, o we Ithe witũ wĩ tha na nĩwe Ngai ũrĩa ũheanaga ũmĩrĩru wothe. We nĩ atũmagĩrĩria mathĩna-inĩ maitũ mothe, nĩguo na ithuĩ tũkahota kũũmĩrĩria andũ arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna, o ũrĩa mathĩna macio mangĩkorwo matariĩ. Nĩ tũmomagĩrĩria na ũmĩrĩru ũrĩa tũmagĩrĩrio naguo nĩ Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Atĩ nĩ tũcokeriei Ngai ngatho. Niĩ nĩ ndĩramenya ithe wa Cikũ na nyina wa Cikũ nĩ mũrĩ ciũria nyingĩ mũno ngoro-inĩ cianyu. No gũkorwo nĩ mũroraga ũraihu wa ũrĩa mwang'ang'anĩte mũngĩgakinya harĩa mwakinyĩte mũkĩmomorerwo nĩ maĩ na mũgĩthĩna. No maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thengia wa maũndũ marĩa mothe mahanĩkĩte rĩ, cokeriai Ngai ngatho, nĩ tondũ Ngai nĩ amũhete ũmĩrĩru. Na niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe ingĩthiĩ mathiko ma mũndũ ũkuithĩtie mũciari, ndĩmwĩraga mami wanyu ndanatũtigĩra failure, atũtigĩra omanĩrĩria. Andũ arĩa makahota kwĩra andũ arĩa makuĩrĩirwo nĩ aciari ao atĩ nĩ kũheanagwo hinya rĩngĩ. Na ngĩrĩkia ngamera niĩ ndirĩ mami na ndirĩ baba, na ndamũmĩrĩria tondũ o ũguo mũikaire haha noguo na niĩ ndaikarĩte mũthenya ũrĩa twamathikaga. Ithe wa Cikũ, cokeriai Jehova ngatho na mũtikamũtetie, tondũ maandĩko moiga nĩ amũtuire omĩrĩru, nĩgetha na inyuĩ mũkahota kũũmĩrĩria arĩa angĩ magakorwo na mathĩna ta ũrĩa mwarĩ namo, kuona nĩ amũhatũrire. Praise the name of the Lord. Nĩ tũgeragia mũno kũrora Ngai andunya kĩ, nĩ tũgeragia mũno kũrora Ngai anjĩka atĩa, no nĩ tũriganagĩrwo kũrora the lesson in that. Nĩ tũremagwo mũno kũrora Ngai anjĩka ũguo nĩkĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ wa Ngai ũtarĩ gĩtũmi. He, Mwathani arogocwo. Thĩ ĩno maũndũ marĩa mothe mahanĩkaga, ũndũ wothe wa Ngai nĩ ũrĩ gĩtũmi. Mũndũ ũmwe hĩndĩ ĩmwe rĩ, aikarire rungu rwa mũtĩ, aikarĩte rungu rwa mũtĩ rĩ, nĩ mũĩ meroni ĩkũragĩra thĩ, akĩrora meroni na agĩcoka mũtĩ ũrĩa aikaire rungu warĩ mũtĩ wa maembe, akiuga we Ngai ndũrĩ hakiri, niĩ na ndigagwo wombire thĩ ĩno atĩa, no maũndũ mamwe ũkĩrigwo nĩ kũmeka. Akiuga we Ngai rĩ, ũkanengera ihuti rĩrĩ rĩgerete thĩ gĩtunda kĩnene, ũkanengera mũtĩ kamũtunda kanini, na itunda rĩrĩ inene nĩrĩo rĩbatiĩ gũkorwo mũtĩ-inĩ ũyũ, we ndũrĩ mĩbango. Agĩcũnga, acũnga rĩ, gũkĩgĩa karũhuho, iembe rĩkiuma igũrũ rĩkĩmũringa ruototia, okĩra akiuga ĩ ĩ nĩ ma Ngai nĩ ũrĩ mĩbango, tondũ korwo nĩ meroni ya ngora nĩ kũnjũraga, nĩ ma nĩndetĩkia nĩ ũrĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Gũtirĩ ũndũ thĩ ĩno ũtarĩ a lesson in it. Ithe wa Cikũ no agerie kwĩyũria, why my son? No mũico mũico nĩ ũkamenya why not your daughter. Bwana Yesu atukuzwe. Hĩndĩ ĩyo warĩ na kĩeha, Ngai nĩ kũhanden ahandenaga ngoro yaku. Ngai nĩ kũũmĩrĩria omagĩrĩria ũtũũro waku, tondũ rĩu we wĩ amwe wa arĩa matangĩmakio nĩ ũndũ ona ũmwe. We ithe wa Cikũ, we andũ arĩa mangĩikara na rũni rwa milioni 50 na ndaramaka. Bwana Yesu atukuzwe. We wĩ mũndũ ũrĩa ũngĩigua neighbor akĩnegena arumanĩte maũndũ mothe, ũkoria andũ inegene rĩake rĩgĩkĩrĩte rĩa maĩ marĩa ma. Sometimes we go through things so that God can harden us. Tondũ nĩ kũrĩ andũ Ngai onaga aya itangĩũmĩrĩria ngoro ciao nĩ magatorio. Na korwo Ngai akũrehagĩra ũndũ ũkũmĩrĩrie, korwo Ngai akũrehaga ũndũ nĩgetha wĩkĩre ngoro yaku hinya, Ũndũ ũcio ũrekaga ũgoka. Bwana Yesu atukuzwe. Cokeriai Jehova ngatho nĩ tondũ nĩ akũhete ũmĩrĩru atĩ nĩ ũkahota kũmĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgoka ena thĩna tawe. Ndĩraga mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, ta nĩ ũgatuĩria wone Ngai nĩ arĩhũthĩra ya kũruta hunjia mĩciĩ ya athĩni.